Gwikinyeria mweri wa kana nuko gugerereka gicunji kia 78 harĩ igana angikorwo ruhonge rwa kuramata maundu ma thitima nimegukorwo makihitukia tariffs njeru kuria gwa Kenya Power. Ndakora IPRA nikoretwo ikuruhanitio na mihang'o ino ukirikana riu thitima ni ikuongerereka na gikiro kinene muno. Nindacikora hau citamburukitio karatathi-ini kau ka mbere gukirikanaga ati ni hindi kuratuikaga ati ni gukorwo na subsidy kurerikana ndironeka thitima iguthio ikiongererekaga na gutuika president ni rigite kuga ati mathogora ma thitima ni megukorwo makigwa. Icio ci hau karatathi-ini kau ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily. No ngumenyithie ciĩgiĩ ũcenjania wa mbeca kana thogora ya mbeca. Ciringi 135 niguo euro irauma. Sterling pound ni ciringi 152, nayo US dollar ni ciringi 124 na thendi 2. Thikĩrĩria wa Inooro FM. Dwight Sagare Blankley kuratuika ati riu muthenya wa ira areroreire mucirithania wa igoti rinene gwetwo Roslyn Korir iria aragituaga itua ria cira uyu. Kuratuika ati jaji arambire gutariria uria gwekekire. Kuratuika ati riri raia uyu wa Venezuela uria watumitwo ni bururi ucio oke guku Kenya ta baruthi wakuo ni aiguire ta gukugia na ngucanio gwatuikire ati ni guguka baruthi ungi wetagwo Ogla Fonseca Jimenez na ugatuika ati hau niho abangire njama yoria egutuika ati ni akiuragwo. Kuringana na mucirithania uyu ni arakiugire ati kuringana na wira uria urakirutirwo ni uronanirie ati mundu baruthi ucio ungi wokaga kuoya utongoria oragirwo gwake nyumba na ni tondu wa ugucania wa hinya na utongoria. Riu ni kuragituika ati ndari wiki ni tondu ni kuri micemanio iria macemanagia thiini wa mikawa indo-ini cia riri ta kuria Muthaiga oro ndumwe na inyuiro ingi cia maguta kuria mathia makanywa kahua. Na niho hena njamba ingi iretwo Mohamed Ahmed Mohamed uria kuratuika ati makiri arata ona maikaraga na mundu ugwitwo Sagare na niyo macokire magietha njamba ingi. Riu ni ndakora akenya atatu aria ni Ahmed Omido, Alex Sifuna na Moses Kiprotich ni maratuikire ati ni makoretwo makuruhanitio na gikuo giki. Na riu ni kuragituikire ati DNA yekwo mwiri-ini wa mubaruthi ucio yo ndinonania aya atatu mariho no ni kuratuika ati o ni marakuruhana na gikuo giake. Ici cihakatathi-ini gaka gatatu no ingikire haha ni cia gutuika ati kuria Meru ri riu ndungiona gwa gutwara mundu wanyu mwiri wake angitikania huruka ni tondu wako ni mocarĩ ciothe cia kuria Meru ni cihurite thiini wa gukorwo ati ni kuri na akenya aingi muno matagirite miri yao na thibitari ici itire iraheo marua ma guthika miri iyo. Hihi no ko kuri na Kenya endo ao magite na matire mamenya kuria mari. Hihi kuragituika ati andu aria makiri kuria Meru tondu komwe capacity ni ta miri 60 igakorwo ihurite riu mundu athie na mwiri wake ri ni gucokithio maracokithio ni tondu gutire na kwa kuiga. Kuringana na mendekithia maria matwaritwo kuria kwa IPRA, Kenya Power ni uritie gukorwo gukiongererwo thitima gatagati ga gicunji kia 72 nginya gicunji kia 83 o nyumba na kurerikana ati mathira kana mathogora maya megukorwo magicenjia kuringana na watho uria wekirirwo ngathĩti-ini mwaka ucio urathirire. Nigucikora hau karatathi-ini gaka ka mbere muthikiriria na Kenya ni moritie ciuria nyingi muno ukirikana ni kimako kinene akenya makiguthwo ni tondu wa thitima gukorwo ikiongerereka. Nitukwenda twethe mundu uria witagwo Engineer Isaac oke tutaririe horo wigie thitima. Mbunge wa kuria Aldai etagwo Miriam Kitani arauga nyumba yake arionayo na areriria ndikia mohoro matangathage kana managirire ndeto iria mari na uma wacio. Ci hau karatathi-ini kau gakana nikuririkana ni gukoretwo na cira gatagati ka aya eri mundu witagwo Minister wa urimi Mithika Lenturi. Page 5 twataririo ni muhia wa Maina
kuma gũkũ Kenya cia Professor George Magoha mũrũ wa nyina ũrĩa ũrarĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika, mũtwarithia wa ndege wa Sweden ũrĩa wakuire mwaka wa 2021 nĩ atarĩria wega kuma karatathi-inĩ kau. Kambere ũyũ nĩ arũire na aici a kĩgeranio karatathi-inĩ ga gatandatũ. Ndĩrenda ũrũgamĩrĩre rĩrĩ page yake, page ĩrĩkũ? Nation yandikite Raila's game plan. Riu igeria ria mutongoria wa Azimio Raila Amolo Odinga riu ni gutariirio uria magukorwo magika nigetha gutigirira ati ni mathingiriria thirikari ithikiriria maundu mamwe maria irenda ona konianire na kauga atiriri nie githurano riria twathuranire mweri 9 maumirira ri mari tayari mweri 10 no ni maregire kumanirira ni tondu ni mamenyete kwina thina. Nie ndahotanite na ndari na muigana wa gicunjĩ kĩa 56 harĩ igana kia kura iria ciaikĩtio. Rĩu nĩ kwĩna maũndũ matano marĩa maratuĩka atĩ megũkorwo marĩ thĩinĩ wa mũbango wa maũndũ marĩa o mabangĩte gwĩka. Ũndũ wa mbere, mĩcemanio ya bũrũri wothe kũratuĩka to Nairobi tu, nĩ tondũ nĩ mabangĩte gũthiĩ mataũni mangĩ magĩe na mĩcemanio kũrĩa megũkorwo makĩarĩria mũingĩ. Ũhoro wa kerĩ nĩ atĩ nĩ mekũria arũmĩrĩri ao matikae gwĩtĩkĩra magoti marĩa maragĩtwo na kĩmonimoni punitive. Ũhoro wa gatatũ rĩ, nĩ maroria arũmĩrĩri ao matikae gwĩtĩkĩra gũtuĩka atĩ nĩ marahũthĩra indo iria ikoragwo cia makambuni marĩa makĩrĩ ma atongoria arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa thirikari. Ũhoro wa mabũrũri ma nanja gũtuĩka atĩ nĩ marorio onao matuĩke atĩ nĩ megũka maingĩre methe thayũ na matuĩke nĩ matuithania gwata ũhoro wa ithurano na ũrĩa gwacokire gũtuĩka nĩ gwagĩthiĩ. Ona wa gatano rĩ, nĩ marakiuga atĩrĩrĩ, riu ni marenda gutigirira ni mathingiriria thirikari nginya ĩtĩkĩre maundu maria marakĩendekithia cia katathi-inĩ ka mbere na oro ũndũ ũmwe na katathi ga kana. Iria ihakĩanda nĩ cia kũrĩa gĩcagi kwa Magoha kũrĩa kũratuĩka atĩ nĩ gĩcagi kĩmaku, aikari akuo makĩũria ciũria thutha wa andũ a nyũmba ĩmwe atatũ gũkorwo makuĩte thĩinĩ wa mĩaka 3. Rĩrĩ ona mũndũ gwĩtwo Professor George Magoha arakuire mũrũ wa nyina atarĩ aratuĩka wa gũthikwo. Ciatwarĩtwo wega karatathi-inĩ ga kerĩ oro ũndũ ũmwe na ga gatatũ. Mũtumia wake etagwo Dr. Barbara Odudu Magoha. Ci hau na gĩkuũ gĩake nĩ kĩmakĩtie andũ a bamĩrĩ yake na njĩra nene mũno. He handũ ndona makiuga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ marauga ithuĩ tũthiaga kanitha wa Gathoreki, tũrereirwo mũthingi-inĩ wa Ukristiano, nĩ twĩtĩkĩtie Ngai. Ũguo andũ arĩa makoretwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrogi na maũndũ megiĩ ithitũ-rĩ, ithuĩ tũtiũĩ maũndũ macio. Ciĩ karatathi-inĩ kau ga kerĩ. Ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ga gatatũ, harĩ na mũkenya ũmwe wĩrĩgĩte kũiya mbeca kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika, na ciarĩ mbeca cia mũrimũ wa COVID-19, ciringi birioni 30.8 ciakorirwo ikĩhutania na andũ 47. Liban Yassin Alishira wa ũkũrũ wa mĩaka 43 nĩ agũrire indo cia riri kũrĩa Diani oro ũndũ ũmwe na gũkũ Nairobi. Nĩ agũrire nginya gatarũ na akĩgũra turera, akĩgũra mbikabu ciothe ciatarirwo ciringi milioni 87.7. Akauga nĩ egũcokia indo icio oro kahora. Ci hau karatathi-inĩ ga gatatũ. Mũthikĩrĩria, icio cia Raila nĩ watũtarĩria ũrĩa arabanga gwĩka mwaka ũyũ wa 2023. Ũmwe wa maũndũ marĩa arabanga gwĩka nĩ mĩrũrũngano guothe bũrũri-inĩ, kũgũmĩra indo na kwaga gũtambũra thirikari ya mũgathe William Samoei Arap Ruto. Na ũhoro ũrĩa ũtongoretie nĩ wa kĩeha wa gĩkuũ gĩa Professor George Albert Omore Magoha. Aciarirwo mwaka mwerũ mwaka wa 1952 tarĩki 1 Januari 1952. Arahurũka tarĩki 24 Januari mwaka ũyũ tũrĩ wa 2023. Mbica yake ĩrĩ haha karatathi-inĩ gaka ka mbere. Ngathĩti ĩroiga mũhũri wa ngita ũrĩa wacokire gũtuĩka minister. Nĩ ũhoro wa kĩeha bũrũri ũrĩtwo nĩ njamba ĩno ĩrĩa ĩrakoretwo ĩkũrĩkanĩte mũno rũhonge-inĩ rwĩgiĩ gĩthomo. Ngathĩti ĩrandĩka ĩkoiga mũndũ ũgwĩtwo Albert Magoha nĩwe ũrarĩ minister ũrĩa ũrekũranĩire mũno ũhoro wake wa gũkorwo arĩ na mũrũgamo mũrũmu na ategũcoka na thutha.
rũhonge-inĩ rwa gĩthomo rũramũtua minista ũrĩa ũgũtũra aririkanĩtwo mũno bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Arahurũkire na mĩaka 71 na ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ ithiĩte na mbere gũtũmwo nĩ atongoria hamwe na mũingĩ. Mũgathe William Ruto ndũmĩrĩri-inĩ yake kuma ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Magoha aroiga nĩ ararĩ na mũnyaka wa gũkorwo oĩ na akarutithania wĩra na mũtigaire professor honge-inĩ itiganĩte kuma kũrĩa university-inĩ ya Nairobi, agĩthiĩ magĩtuĩka amemba ndundu ya minista thirikari-inĩ ya Uhuru wa Kenyatta, na aroiga bũrũri nĩ ũrorirwo nĩ mũndũ ũrarĩ na kĩheo, mũndũ wa mwanya, mũndũ ũrekũranĩire na ndungata ya bũrũri wa Kenya. Nĩyo ndũmĩrĩri ya mũgathe William Ruto na yandĩkĩtwo na ndemwa ndune karatathi-inĩ gaka ka mbere ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, na rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga 6 na karatathi-inĩ ka 7. Wathiĩ karatathi-inĩ ga 6 nĩ handĩkĩtwo ũrĩa Professor George Magoha arĩ mũmemba wa gĩkundi kĩmwe kana bendi ya wĩini ĩtagwo Luna Kidi Band. Ũhoro wake wa gũkorwo akũrĩkanĩte, ti andũ aingĩ moĩ atĩ nĩ athakaga ngita bendi-inĩ ĩno, no hĩndĩ ĩmwe kwarĩ na igongona kũrĩa mwena wa Gĩthumo mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ wa 2020 rĩkinyĩtio nĩ Mheshimiwa mũgathe Uhuru wa Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Magoha hĩndĩ yake yakinya kwaria nĩ akorirwo akiuga maũndũ marĩa athomire thĩinĩ wa bendi ĩyo ya Luna Kidi na gũkorwo marĩ na ũigĩrĩrĩki na kĩharĩro nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maramũtuĩte mũndũ ũrĩa arĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na maũndũ mathiaga na mbere harĩ rwĩmbo rwa Jerusalema andũ mainaga, na nĩ kwarĩ na kaũndũ karĩho andũ ona gũkũ mwena wa Gĩthumo nĩ kwainirwo, na harĩ kabica ka Magoha gathiaga na mbere, andũ arĩa angĩ makĩina we ndainire. No hĩndĩ ĩrĩa arũgamire kwaria nĩ akindĩrire ũhoro ũcio akiuga nĩ arĩ thĩinĩ wa bendi ĩno na athakaga bass guitar atanacoka gũthiĩ kũrĩa university-inĩ ya Nairobi, na nĩ gũgĩkorwo ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre wake kuma arĩ o mwana mũnini gũgĩthiĩ nginya gũgĩtuĩka vice chancellor university ya Nairobi, gũtuĩka chairman kana mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio neki, na gũthiĩ gũtuĩka minister na thirikari ya Jubilee yoima aracokete agathiĩ gatuĩka mũrutani kũrĩa university-inĩ ya Maseno arohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũthĩnjani. Rũgano rwake rwĩ karatathi ga 6 na ka 7 ena mbica ciake kũndũ atukanĩte na ciana, kũndũ kũngĩ arahingũra maratathi ma igeranio na kũndũ kũngĩ ona ikarĩire gĩtĩ ta mũrutwo hĩndĩ ya igeranio. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ tarĩki 10 tarĩki 30 wa 10 mwaka-inĩ wa 2018 hĩndĩ ĩrĩa igeranio ciagĩthiaga na mbere. Gĩkuũ gĩake nĩ igũtha inene mũno kũrĩ bũrũri wa Kenya. Arahurũkire mũthenya wa ira kũrĩa